Akiugate Chulitanga jona ninde murakarutawe itiregwa gatondo nyina wacho arane ahingiriro ndathi kuma akagiria nyume ni akaja tabotige mbohorere yaboke boka heka udogoda ukure mbere othiete heka udogoda gatwarie ugituka matatu igikatia igithira yes reke tuge date cia muthemba ucio ni kaingi na kaingi ndungi bank na mundu wi kwake asa na we na family yake kaingi na kaingi ataiko ni mukorari mukora wake bi utari batana family kaingi na kaingi ndungi bank nacio asa ikoragwo guaranteed asa itiko cie guaranteed asa kaingi na kaingi by the way ona ikoragwo cie impromptu yes atiriri ndikubangitwo hello sasa fiti uko aje niko poa uko area gani mimi niko home tu situpatana pale Homeland sasa hivi Tiate rosi waini tukasema ni Homeland. Kaigi maundu macio ni mareganaga. Tono ni ukoraga atiriri saitani nake kana ona komisia nyure. Cie maundu ciekaga baire cia gutigira gwaku ni kwarugama. Tondo no matingenda mucie waku eke atia. Uharagane. Ukiure. Ni mabanga go tondu baire we ugekora hindi o muko gukorwo mugicemania ri. Mwana nake ni ngirire mboco iniuru. Wabe menyo ri kuma. Unganganete na hitha ingi maderero ima. Au ne kwa mwakinya thibitari. Yes. Moja kwa moja. Yes. Mpaka hospitali. Kanoka igwa nigekirira ri. Nigekirira ndwe ciana cie maundu maingi. Gaku kaigua gati ni kaharukirie kindu gitagwo mucumari kiria. Soketini. Yes. Riu ni kahura cuku. Riu no nginya mugaikaria hau murore kana nige gutura. Mugaikaritie hau. Yes. Wakahikura gogo imone cia maitho. Na hindi o ndeti yaku nege gwetereire ujei. Kala mwana no wazo ni ayoire. Edi. Doge bank. Asa. You cannot bank, but let me tell you one thing. Ata iko ni mundu teta kwa keri. Kana aria mundu erago they don't care. Don't care. Yes. Kana wako na mutiraraniria. We kwe meci ndai gure ne kira na giro meri 3. Maikara mareo nyumba emwe. Eni. Ona tiga meri 3. We gutana na girio completely. We kama ndo maguje kama fanya mambo zako. Yes, nifanye zangu. Exactly. Adozo ni ona gala kenda na nuthu cio tukuri. Makigurira DJ bia. Banambaia bia. Yes. Thakenda cio tuku. We mundu wina gwake thakenda cio tukuri. Aretia rwimbo ake atia naruo. Utire. Ngainuke. Genda athia kahurane na gwake riu. Ithira gukore gwake. Agekira nyina acia na rugari. Yes. Niki gituma tuike ati kata ati thakenda cio tuku niguo turakuona ukeherera DJ. Ugatiriri. Mwana rubura rwitagwo rwa Yesu Wanyika. Azila za nini yo mama. Wewe itauka. Oji kwa na hizo anavyo message gospel iza ari muno. Atakire gospel. Ati gospel. Mura anadate ndega dathia flow aine. Atiriri. Yes. Na ndia koina by the way. Wiki no la monale wiki. Wana agekogwa kenyitagira ite kou ogaria gwatiriri. Yes. Mundu niki what's the problem? Na au mako ka ni kumathaithia tinda guku ndari arokira kuina ni hingo arenda gukira kuina utuku. Ona kaingena kaingiri. Magoragwo ringi makinywa na athuri fulani aria mena micii. Micii yawe rugarite. Micii athuri acio akinya kindu thaa mugwanja na nduthuri. Makauga mainuke. Uigwa mera na atiriri. Kana ringi ona matiaragia. Urora goku kona muthuri ucio ndari hau. Ni akatia. Ni athie. Na aria magikoragwo na itio ri. Makuhagira makwira atiriri. Wona wanjagari. Umenye nie dinakunga. Umenye nie dinakunga. Tondu nyau cia kora ihure itihinyagia mbea. Raigua. Yes. Ni mambereria gukura na thita na nu. Mundu akiinukaga. Ni mundu akiinukaga. Aikia maitho guo ri. Tondu rege me ukinyuaga bangi ya ndiri. Ne ukihurwa ne witinda akihurwa ne hau ati marigo-ini ne hoikarite wika. Asa. Akaririkana atiriri. Gwe kundu ningi angithie. Kundu gutahingagwo tene. Gutahingagwo tene. Na gutiri na heho nyingi. Agatonya haria divas. Akanyuira kaunta-ini tondu kuu ni anake atheri me kuu. Kuna agera limeko akigoragera mundu wa counter ema mali na muiretu wa counter kumugia mwayo yasimio kana wewe Kenya kwanza uthiaga ofu ri unaenda ofu saa ngapi siku gani
Ko akanywa njohi inya. Yes. Akanywa njohi icio. Inya. Akora matawa ma kaunta ni mambiririe kuhorio. Na to matawa ma kaunta. Bara. Yes. Na kurwa. Kou. Akaigua acuba no guikaniririe. Agatiti kuona kiandei. Atindeketwo na kiandei. Yes. Akona ihi. Igekaigua kanige ndiragutheirwo guku ngugakeka atia. No anyita. Na wecio. Ahora ninge ngari mwaki. Ugeciria ati athie kuraihu. Weciria ati athie kuraihu. Ugona tonya haria kire utaranginya hojeire. Hahoria fake ina kaheta gwatia. Bench. Akaingira bench. Yes. Akora ku ni metha irahurwo ku. Mabita ni guthambia mathambia riu ku. Mmevuga ama ninaweza kukunywa moja. Akero tumevuga. Ukaunta una mataa ni mahorie. Akabata hau rugongo. Agakora mundu witagwo ri. Akora mwana kera witagwo etagwo atawina dawa ya wendo. Shifta Maria. Ojei. Indo no me ndira cigana. Nei komie tigetie ndagika inya. Agwa gikara tikou. Atimoiza leo weko. Ojei. Asera. Makeina. Arora ikerido gueri. Agora ndari mundu aramenya. Wanyita. Yes. Akemwire tu atiriri. Baba ni pesa ngapi? Ni 200. Hapana. 200? Pombe imeongezwa sana. Sasa hii ni 200. Ni 200. Hata ingine kuna hata ya 250. Leta hiyo ya 250. Nenda aroha. Nenda aroha. Yes. Ni Friday. Ni Friday. Akanywa njohi igiri ku. Wanyita. Yes. Ai wakoya motoka ya wake. Tondu agikara akuria matangire. Ambiriria thafa kuinuka. Kuinuka. Akahituka haria hetagwo prison. Wanyita. Akinya haria cero-ini ri. Acuthia kona matawa ma 17. Akenyitirira staircase. Akambata nayo. Ukaiwaga na marutaga wira kuma ikwira atiriri. Hapa kuna customer ametuweka mpaka saa 3. Simba lakini amenunua vizuri lakini ametuweka mpaka saa 3. Analipa bili ya 7,000. Analipa bili ya 7,000. Ugulire kila mundu. Kia soja. Mausa. Absiaera. Mathi kuhiga kuhoria matawa mamwe hanini uguo. Kama wacha kuzima taa lakini unaweza zima hiyo ingine yote ubakisha hii moja peke yake. Alafu nilikuwa nauliza wewe nipatie namba yako. Akoria mwiletu. Nataka kukuwekea pesa kama kila 200. Yala kuma bribe. 200. Kila namba yao. Ajita. Yes. Unataka kukerwa atiriri. Hapa kuna customer ametuweka. Hapa ametoka saa 3 ya asubuhi. Ndio ametoka. Yes. Muthuri ucio ri. Tondu naye guthie ri. Ti athira kuinuka. Asa. No mbere inukite ri. Mbere inukite. Tondu nigutie kihingo ri. Mbere inukite ri. Arathia gethaga kona. Agetia njohi ino. Imwe. Agaikurukia gakobi oguo. Yes. Wanyita. Aikurukia gakobi atia. Oguo. Nerete njohi ciake. Aikurukia gakobi oguo. Ageta soja. Akamwira nataka nilale kama just 30 minutes. Unikubalisha nilale 30 minutes. Lakini na wewe endelea kupewa pale nikiamka nitalipa. Usabia mstara kupatia chupa mbili. Leo umokoraga ikarithio ni soja. Soja akenywa white cup. Ukakuwa preja kwenye white cup. Soja ujana nyumbani. Ule. Mundu jira no igwa getha go ithe wa ngugiri. Kana ithe wa maina ri. Kana ithe wa ndungu. Yes. Kana ithe wa siko. Yes. Ni gwetagwo ri. Na ogethie magogona-ini mamwe. Uri mukora ku mena mutumia wake. Yes. Meko by the way. Ukaiga gwatiri kama ikaraga atia. We gwaku no utonye thata icio. Irato muthenya. Ukakora wetari wokinya ni ciana ikoinire. Cigetwo hau. Sirute twokinya ikinya. Sirute twokinya ikinya. Ya kuina karibu karageta kwa kahiu kachaki atira kwa gugithijo. Karura kireta gothie kwake. Karathie kwake.
ithatå kegåkorwo wä må ribote borithi må ndå å rä te missing person na atä hingo wengia nä å rathiä kå inå ka wona handå hena tawa tu å kaingä ra wahianyå kwandä kä rwo message gå kå ya må ndå å ngä korwo akuonete ndagwä cimbica even all your friends aria moikaine na aria matoikaine utangĩkorwo anjethete utangĩkorwo gwethete tondũ menye kĩndũ kĩa mbere nayo thimũ rĩ nĩ ĩthiraga mwaki hingo ĩyo nĩ ĩthiraga mwaki ũgakorwo wĩ mũteja rĩu now from there you'll have a lot of explaining to do and maundu mangĩ maingĩ maundu mangĩ maingĩ magĩkũrehera thĩna no ũngĩona rĩu ũgũigua ndakwĩra atĩ mũndũ atĩ thaa 8 thaa 7 na nĩ mũthuri atĩ gwake atĩ kũrũgamĩte ũiguage atĩ nĩ hĩndĩ arĩa athiĩ kũherera DJ agĩtagia request ũcio nĩ mũndũ wĩna thĩna anake matikona mbara ndũrĩ mwanake ona igũka rũcinĩ rĩ athiĩ akoma ona angĩkorwo mũthenya mũgima gũtirĩ mbara ũtakĩrĩ mũndũ arakora anake matikona mbara gũtakĩrĩ mũndũ arakora gũtirĩ anagana matiko na bara tondu na maita maingĩ makorwo mokĩte na atumia arĩa marahikia mũthenya ũcio mokaga nao ona mangĩkĩnyua nginya 11 rĩ marĩinũkania oro wamwe ũkĩrĩ na mũkaguo hau arĩa mũikia mũthenya ũcio mũthenya oro ũcio rĩu acio matiko na bara wetabe atĩ ngũkorete atĩ thaa kenda na nyina ngaria muciĩ na ndĩ he DJ rĩu he DJ nĩ hĩndĩ ũraherera DJ kũmwĩra atĩrĩrĩ wĩna rwĩmbo rwa ndemano rwega ũkĩũria DJ kanena rwĩmbo rwega rwa ndemano nĩguo amũria nĩngũkĩra ndĩũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ he handũ hatarĩ biũ he handũ hena mbara hatarĩ hega rĩu acio nĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ona ũmonaga thaa 9 na thaa 10 nĩ ũkũmona na matikona thĩna wa date acio aca no mũndũ gwake kũrũngarĩte wega rĩ atĩ tuĩke atĩ nĩ mwabanga na Friday tũgathiĩ hana either nĩ mathaa ma mũthenya kana mathaa ma hwaĩ-inĩ ona ũkoraga nĩ ahoririe thimũ na thi kwenda nĩ mũkabĩre ũrĩa akabĩtwo akona wega nĩ kũmĩhoria ekũmũgia tondũ rĩu rĩ mũrekanĩire nĩ mũgathiĩ kũ nĩ mũgathiĩ Naikuru Friday hwaĩ-inĩ no keharĩria nake akabĩtwo gũkabwo nake Friday hwaĩ-inĩ rĩ he kaũndũ gatangĩtigĩka tũmaũndũ tũyumĩragia by the way tũmaũndũ bani we tũmaũndũ tũgiragia nginya okorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ handũ ndũngĩthiĩ tũmaũndũ we kaigua mwana waku arĩtwo nĩ ndai ona nginya ũkamaka ona atwarirwo thibitarĩ na gwatuĩka ambekĩrwo maĩ kũmenywo kana kwa admitwo kana aradmitwo wewe coka woe atĩ nĩ mwarĩ na date mwabangĩte Sunday mũgathiĩ Friday Naikuru atĩ oe magũrũ ũthiĩ Naikuru no akorirwo ti wakwa no ngĩ nĩ gũkiuga ithe athiĩ akamũrore etĩrwo ithe no akwa ndingĩtiga njuke ngũkenie nĩekũrehe mbara otherwise mambo namna gani mambo iko poa Getendo's finest turekeria na rurwa sharo mwana itago ndezo ene mweraga riwe bana riwona ene atu akaria tunogirie tunogia joy ndũgũtiga ndũtiga joy thigara ndũrĩtiga thigara ndĩhota kwĩgũrĩra na ndũhota nginya kũrĩha biro cia maĩ na cia thitima ndũhota kũrĩha ciana na mutumia ndũhota kũhe irio na ndũtiga indo ici nĩnga ũkĩmwĩra we mwanangu unataka vya bure nataka vya dezo wezi pata wiko si mwangire kengwire ici titayaga ute icio nyungwira ya muthuru gakoragwo nacio no gacoka gakorwo na bluetooth kanyamukaraga mbo hau kahora ni ugathi haria ma YouTube uga search kana wakorwo ni downloadete sa ndi tondu githia kanitha ri we wokira wakora matire kuo ri moire ngari mathiĩ kanitha wewe grounded wewe area no kwa athuri matakoo be grounded ona kũngĩthiĩ atĩa ona angĩkorwo ngari nĩ thire ona mathiĩ na ngari ũiguaga hello Kĩmani wĩkũ niĩ tigo ndĩrakiumĩra na mũciĩ ũkorwo ũkĩnjoyaga mani ngari yakwa ndĩthire na mama ũkorwo ũkĩnjoyaga brother
Ora ndana menya kuri wathi. Mara ndio muruta estate. Ora ndio mumie. Kado kuma hake ukinya farari. Hope atiriri. Hega tena hala athi ukera agituka ria kwera matatu. Atiriri. Kuma hauli. Rathikiririe. Rere ngora ni Saturday. Wanyita. Yes. Kana Sunday. Ndi Sunday. Nana muvago ukamwera atiriri riu nie na twina mama na tukwa ndakwamba kuguthuka gicagiri riu hau atia we hapa ukane kukuonia haria ukoni drop man uka ukane kukuonia haria ukoni drop. Yes as long as ni mwamumiria riu hau murabatara kumumuria ni arikia gucomoka ni uguo ni athie na yo ngirangituika grounded icio na kungithia atia ndari atuika grounded meino kirela kuria ricoka guthini ari menyo uri arika riu ucio ni ari menyo uri egwika riu ebata ni mukoni mukumurandithia thini wa area iria cietagwo bypass. Yes arikia kurandikana gatauni kau kena hau hakui arikia kurandi kou we sawa arikia kurandi kou Sunday sawa by the way riu handu maundu ma muthemba riu tocio ri ndukoragwo na turibota tutu wanyita ukauma haria nja balcony ni ndukauma nja muthuri ndwe na Kenya Manifesto eni balcony nduguma na Kenya na balcony muthuri wina Kenya na kiri ati ume balcony asiri ni ukuoyo bisa neiwa na kugazira balcony na kugucia wega muno tondu kwina kamera ici gucaria mundu thimu akugucia view by the way ni kwa ku bedroom wanyita kwa ku bedroom ugekira karwimbo gaku wega riu ukambia kuruta MASTYRO maku maria we ui maku atuguru iguru ukiguthithagia na guku uguo thutha ukiaga tumoko uguo gikagio we wi sawa nigetha uiguona kana mwiri waku ni ura function wega tondu aikorwo mwiri waku wi sawa ri nyimbo ta ici no wine inya utegwikara thi no akwa mwiri waku wina mathina metagwo maingi ri ukirikia kamwe ona ndukirikia rumwe wa kuguru kumwe iguru ukareka gucoka agoma alo awa ko kaigua momere na hombe tare ko kinya mai mundu ngimeria exactly egwo gore nduhega muyu yakoro na tunyamu tatutu ukigina kaigio na tuweragia nginya meciria wina garu botaga kona we wikari let me tell you one thing wira gwatirire I don't mind is devil's workshop no anyita na kaigina kaigi mivango no wonaga saitani agikubangithia akubangithagia riria we wikana we aido nduri no ndureka by the way kireta guo withimo-ine ni uririkana wakire atiriri eziro ria wale wage kuyuri na aturaga muoyo kweli kindore na baka kana ndo iria amako kamekora wamuhurira ukaigwa ati kandirikana wadirikana we kwatia mwana miaka iri wakimura akiuri we uri wahurira ngakwa ithe mundu akiamba ukigehithania ukaigwa kwira atiriri ni ndo ndiye taenda family muno nie ngiamba guikara kando ni mwabaniriria riu icio nicio cietagwo toxic ya saitani arenda aigua rio gucokia anyita au no ri muri atiriri tondu riu ena kuwa ngagikuyu ngana kana gikambura kana kuria kungiri no ri muri atiriri mugucamaniria ku no wingi ugigipa busy gipa busy we ku nyumba no gikambiriria uhingurire nyamu cia wanda huhu cieta watatherema cia wanda huhu nigetha woneka no uhote kwagiti kumukira thiguo we ku by the way you are just alone me kanitha we ndugithiaga me ku we riwe kuria we nawe we bise mwana uyu tondu wakira waikara we mutehende ndireke guteithie ngwire saitani no ari kuonereria atiriri mundu na andu acio saitani akoragwo nie ni makagia muno akoragwo maigite metiari standby ati ungihura thimo uguo akoragwo ambiwete ngina kaingi ndiagaga kuoyo kana ukaigua kwira atiri niko mahali fulani lakini in the next 10 minutes namalizia ungeigua werwo uguo ri ti handu ari arenda kwihariria ona ti kwihariria he mundu ungiruo kuhurite mbere ni urenda kubangwo tondu we iruta riaku ri sawa amenyo ria kumuhenia nigetha agikwira no muonane ri ni ukorwo abangite uri ungi atakwa ndu ako sawa saitani ndumenya kuria rutaga andu aya mukorwo metiari ni other time koguo ikarite ungituika ati we aido ri we aido maundu maya nimo mekaga ati macemanagia na mundu kana magaukora na no uiguaga atiriri uiguaga ati ona uma riri araumia ithuĩ kana ukaiguaga ati ona mutumia ake nduga atiriri
Mimi mara ya mwisho nilimuona ilikuwa Friday. Na sio Friday by the way because it's on Saturday. Because he came at 3 a.m. in the morning. That's when he came. Akakuja akaingia tu kwa bed. Sisi tulikuwa tunaenda church, so I didn't see the need to wake him up. Na sisi tukiwa church, but I think that's when he left. So na unaweza kuwa unafikiria mahali ameenda ama ameenda wapi? Ameenda wapi? Ugwireire hali akiria. Ameenda wapi? Ugwireire hali ahitoka kiria. Kayu ugwireire. Ogeria gako. Odia ngong. Kuinga drop moikiko. Tiko drop. Tone. Odia enjoyment. Poleza. Odia. Odia za gongu. Wanyu bypass toka wadika no wale lambo doeta kwa Susana. Utigirwa rosi ogeria kwa kutha kenda cio tuko. Kwoguo na ni Saturday. Ni Saturday, ni Saturday. Gatumite Saturday. Ndetiguo. Ugikia. O mauma. Mathie kanitha. We nawe tondu idol might is devil's workshop. Ukirete ora Saitani akuheherera. Akuririkania he murata waku. Wale wa thate. Nwanyita. Vutoraga ngongu. Ugecirio thio kamutio wavote. Kahora ngari mwaki. Nwanyita. Na tondu andu nake una toro wega ri. Tondu ri na makiria macohi thiini wa mwiri ri. Na nigukira ndona ri na ndona nyua ri. We no gwithamba wekatia. Wethamba. Wacenje nguo oima. Warukia ge t-shirt. Ndetiguo. Wacomoka. Nwanyita. Uthiete ngongu. Exactly. Kana wekera makuo maria mekera kwa ndi ureta kwatia gathuke mundu meta kwate nguo icio matisa ma track suit. Ndo track suit ndafatara gutira kahuro baje icio ndicio waharukia wacoka harukia open nwanyita wacoka waingira wanu twendi yaku ndiyo cio wacomoka uthiete ngongu na tondu ne thaa 5 ri urenda by the way korwo gikinya thaa 3 ri ukorwo arona we murugire ku wathi nigetha riri ona nitumire bia cia nyama ona kwanza missed meat missed meat wangera kuria ta mwana wiko wala kuria missed meat na ukora nyama ya hea na nyama ile cita wataisi ile ihokaga uguo spaghetti one icio ni cio renda kuria missed meat na spaghetti na ni kuri kana kamwe ku ko mrenda mwenjoy as a family no family ege yaku irakohera kan ndikukohera gwa one mathira kohoya kanitha-ini ki mundu rakuririkana ni moi makoraga ati kana ni moi mundu witagwo fulani akakoria what has happened. Tulikuwa tunataka amepata kajali kidogo, tulikuwa kama unaweza ukuje tukutane hapa Referral Hospital hapa KU. Bas. Amepata ka accident kidogo, tunampeleka hapo. Wadi akolelera. Oh my God. Jesus Christ. Oh my. Hoi Papa Tom. Hoi ule dia mutumia aku niki duthie kanitha nanga ikale au kanitha thie busy busy nduina nyimbo cia Sara Mwana etagwa Sara Mwana kana mundu aigaga atia ni Sara Mwana na ndi gukira ningi ukiumirire ugi atiriri ona cio no cinjurage reke nyume thie ko ona cio cia utakunjigathire reke nyume thie ko atakuta MASTYRO to UHURUKE Rohi nakwira ndiriri maundu maigona arume magikari ni kaidu nese keho we busy we active ai rega kuri tarwa tuge ati waima haha na ni kuino kora ino ka hwaini ati utwe gete he mundu gutegete tegete uguo na wenu amenya ati muthenya ucio that same day wina maundu ma online fataire gwika kana nyamu urafata kana guteithia ciana cia homework maundu twa muthemba ta ucio na mwena kaundu ka project mukwenda kwaria na your wife ucoka ujete he mundu ati ugikora ati muthi kadoleti dina ati mwe haria riri nona haria wahituka haria kiria haria githura-ini getho kingira na itoka hawendani kana itako sukari hawendani kana fuka gaturite hau miaka yothe na mirere konfe kanyua gone athuria aria mahikithitie karaja
Kaundu igira guko do ikitheti. Ayo ya thuri ya orio. Kau. Kono ke digo chips. Oe. Betura. Mena ya mukimo. Pau karago. Kaundu ko imiaga kwa yothe. Como se me la está coito caralho. La gatita agahura. Atirigate. Te mundu ati ugwetereire riu hau. Ate muthie Nigetha we okiuma ri. Ate mukore umugarere. Ati we okiuma ri. Tondu umete na guku. It is on your way home. Wambe woe exit. Nigetha uthie ningo ingira hu kihunguro kiu. Oka ha maguta-ini. Tarora wira ucio wothe. Uhituke beturu. Nigetha uthie umukore. Yes. We busy. Mathata macio matingioneka. Nĩ athia gethe anake. Baby modu. No we idol if you are idol. Yes. Anita. Okro we idol. Do no do we kaga na do no do reka. Anita. Yes. Na you are just idol. Yes. Ni ho kiraga thainya. Warikia gukira. Kahora ngari mwaki. Ukamitwara kaos. Igathambio. Hindi o wina kinyatha. Ugakiroke uria atiriri ni kwa kuguhe ingithi. Anyitha. Yes. Ukaririkana atiriri. He murata waku ungioya. Umutware hara hetagwo Golden Palm. Yes. Keno. Baitha nyanya ri. Mwakorwo ku. Nyanya. Baitha tucio tukuri. Ugeciria winuke. Anyita. Oha ugikuruka hande rumonteri. Rori rugamite hau. Yatinde gwetereire tondu ithukire hau thaa mugwanja. No yatinda yetereire. Era kuria nyama. Ethukire hau. Thaa mugwanja. Yes. Na ngari ciothe iragera hau na gutire ya mehutia. No etha ithatu ugiuka ri. Ndo kwa uliro ni mama kwa ulira mama wa mwana ni ngode ya njukite. Mwiraga we bypass yake unguro. Edo igora na gukura keno. Ndio na gukura keno. Riu ugiukite mahiga. Nigetha at least kuringana na distance na time frame ire wa muhe. Eni. Ya kuma kihunguro guthie gwaku membure. Exactly. Na kuma kana guthie membure. Wona ukama distance yo. Erori atinda gwe gwetereire. Ukira ya nginya uri. Ega ni ndirathi he mundu twetereire na ni hindi akura. Nairobi. Yes. Kana membure. Arorete keno. Atinda gumakegia nayo. Ndwe marori macio manene matithondeke kagoro uguo. Asa gukage gatigwo na gukona ni gikurara. Tondu nginya tu break down turatunda tukubori turatukobara iri tutihota gucigucia. Yora kugucia kirori kiu. Atinda hau baire. Atinda ono kia batari. No kionire. Ugithie keno ri. Ni gikirie ritho kiga atiriri. Rati no uri ngora. Thio ni uri uka. Ukaigua unikira kamaguru hau. Kuvugia mutumia waku no rego tindika na wheelchair. Uri murari na ngakano ri. Nai haruke muona riki. Asa. Kwacha ri wagacoka ri wakaigwa ri ngingi. Uramurite ri kihunguro. Na unikira maguru meri ri. Blue post. Blue post. Akari gote kihunguro na wikaraga membure ri. Ogathi ugakoma kuria gikuyu. Meri 6. Yes. Meri 6. Ito akateketwa cumai. Idleness. Yes. Idleness. No ngikara nyumba wina kaba uragwo ni rwimbo. Handu akoragirwo ni marori na guku barabara ri. Uragwo ni rwimbo rwi nyumba. Uragwo ni rwimbo rwi nyumba. Wikire ka bluetooth gaku wega. Na ko ni kwenda gukionia your neighbors Styro ri. Thi balcony. Ondo no matura macothagia ri angiri. Ginyaki ya nyumba mafurati na Nairobi ni mamenyire balcony. Ngwire nguteithie ngwire matura macothagia ri angi mundu akorora uguo akuona wi balcony no ina ngego egatirica-ini ga kioro hindi akorwo no ni arakuona ega na we ndungimuona gucuthia athakane go zoom. Yes. Kamera azoom kamera agakugucia wega ugoneka hau andu makaigaga
it's like you are not feeling very well. Yes. Ni gwikene? Gwikene urekenera. Ni gwikenera. Tukiavoid Indonesia ori. Yes. Maundu mangi by the way ni mekwagira. Avoid Indonesia. Micoro emwe itwagiriria kana twarithagiria andu thina-ini. Gucorithagio ni mucukani. No gucorithagiria. Ana no tiga no kwario taragia muno ni ukira ukaiga ati ni guthwa guku ndirathua ri. Ko ni ndetigiria guikara nyumba ri. Ona kana muthenya ucio na mama ni anjirite tuthikare ndangimura. Amwe ndiguthie. Ko ndathire ri mathina mande namo ndigire namo. Ngiciria nguthuka ya ngong. Ngong ria maimbite kanitha. Ele kiwe kinya 10 ri. Honge kunduka. Ni ngoro nderia. Ingore mundu horerete ta mundu utekite anything. Yes. Kaigua ohari akeri. Owai tukari akere ni ri. Ore tenko nguri. Ega mundu. Nakari agacheke thoni gwa kogega chekeri. Mundu ukiri oketa ako murekereirie. Mwana gatiriri. Tani ainge so ni mundu wa maithikiri na niora. Na danarugama. We no ukirugame onawe. Aza. Ko nowe. Ono gihegesa ndu kaingina kaingire. Mundu sika digatiga ikigukana na kou. Maita maingire ndu matirugamaga. Asa ugitukatiwe wa guthwe ni kuhegesa wa mahegesa maingira na kou ri. Eke masoti. Wa takurugama wotwo. Aro mathietagirira. Ara ndingirugama. Ogegeta mundu. Macoka maguthana we sawa. Murabi akuguru kwa kwendera thua. Ko ni ndetegeria guikara mucie. Sawa siasa de guikara muno riu. Muthuru geci ate thithia ritagathi kwa katwendia kakiriu. Yes. Thiete turikireria maundu maya. Ithu gatigwo tu tukiari uhoro wa okorwo ni Wajackoyah kuoya. Tukione ke implement manifesto yake. Tumenye taruwe tayo gikigwa taru maundu maciararia uhoro wa nyamu citagwo tarukire ari. Imwe no itagwo hitire. Ati nego utongia ri. Na hiti by the kureithia ni undu raithi. Tondu no amira batara gutuya twitwana. Yes. Ungenderio twitwana ri. We oheage utuheage nyama wetereire tuigane ri. Nigetha ukiendie indo icio na kuu ciendagio ri. Yes. We na githe ndungona ni sawa. Na we sawa. To kureherwo hiti ngima ri. Ndokyo kureherwo manya gwikana nayo. Kureherwo hiti ngima ri. Ni mukugiana nayo muno. Yes. Mukugiana nayo muno. Tondu gutweka iroma ria yo rimwe ri. Yes. Iroma rimwe kuruma. Jigwa atanga ni ria kirwanga. Ndweka ni kilo 500. Tani emwe. Ni kilo nututani kanitani. Kunyithirania magego guo. Yes. Na ndikona hiti ona kuria githakari yanyita kindu ndirekagia aca yumaga na nyama wanyita. Yes. Taru kuria kiria ndika ni kundaiguite ni irerutite mutugo rari muru muno na kuria ndika ni itagwati kiria no ina gukwanyu ndika na gukunyirikana kuria Laikipia na kuria Laikipia cina kamutugo ciarutite gutwika ati kamutugo kega ciarutite tondu ni ira castrate mbogo nyingi muno hiti gata imambogo iroma rimwe mbogo igakorwo itari na muhuko wa ciana. Thirikari yarehete horo thina munene muno. Exactly. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tondũ rĩu kũrĩa rĩ ndũĩ mbogo no ĩkũhona. No rĩu yakĩhona ĩkĩ atĩa rĩ. Rĩu yakorwo aikara ũguo ĩtarĩ na rũciaro. Nĩ ta nyamũ ĩkwo vasectomy. Vasectomy. Kwa vasectomy. Nĩ hiti. Bogo. Ani. Bogo ndio wale kwa meeting. Athirikari ikiwa ni restaurant uri ngika by the way. Exactly. Ndaririka no horo ucio. Exactly. Na ni mogite nginya no horo waguo no makire mbogo tunyamu tumehuko twacuma. Waiga me gwagira mbogo tunyamu tondu riu hitina ciori ni ciatuite delicacy. It was a delicacy. Etienda gola guoko gucu. Aza, it was a delicacy. Hare hiti. Riu tanjiro negeretwo nyamu yo ukero ati ukene mucii. Ukate nigetha urute hena indo ciina mbia. Ndio riu no Wajackoyah urakwira. Yes. Kumenya ro wikarania na nyamu yo. Ai. We. Yo ndire kindu itangiria. Ikuria nguku ciaku. Yes. Irie ng'ombe ciaku. Na yaro matondu ni kuro. You see, kira ngindakara ngina ndienda kuona ona hiti kiuraga kindu ri. Tondu hiti ndio ikuraga. Aca. Hiti ndio uragaga. Aca. Hiti getua kuria ciatua kuria kindu ki muoyo. Abigereria.
noi udurokora kwa wefani na nyamu ni nyamu njuru ona ndungenda kwirorera by the way tondu riu muruthi wambaga no nginya uke haha twitaga jungler haha urume haha utigirire ati kindu kiu ni kiahora na gitiretha gunya ringi nigetha wike atia urie nyamu no yitagwo ngina gacu the same no anyita nyamu no yitagwo leopard yo yenyewe ngari the same no anyita no eo hiti na nyamu cietagwo njui ithiĩ gweterera kĩndũ atĩ gĩkue ona yarũma nĩho yambaga kũrĩa tiga ũguo ona ithiĩ harĩa nyamu yũragagĩrwo aca hiti ĩkũrĩaga wĩ muoyo tondu hiti haria yanyita hau niho ĩrĩagĩra na kaingĩ itiendete na gũkũ mbere aca mĩtwe-inĩ na gũkũ magũrũ ma mbere tondu nĩkũgũthĩrwo hau yendaga na gũkũ rĩu thutha koguo nyamũ ĩno rĩ ĩtamburagwo ĩrĩ o muoyo ĩkarĩo magũrũ ĩrĩ o muoyo ĩkaingĩrwo nyama cia nda ĩrĩ o muoyo na tũnyamũ tũu nĩtũrĩaga na ihenya reke ngwĩre nĩkũigua ndakwĩra atĩrĩ bite yayo gũtuĩkaga is very strong mũnyithanĩrie wa magego na hinya tondu onogora nyamu nyingi thiini wa githaka ni ukoraga ni ndie ni hiti ni nume na iriaga kwaja undu wa magegania iriaga ikaria nginya nyamu no itagwo nguo ikirete ro guo hiti arugira wakamwiriza nguo tengerete thie ruwiri hiti ikoragwo yuma na ni aruma nyama yuma na kiro hiti nguo gathie kuhonia ironda na kuu uguo niguo nyamu iyo koragwo riu imagine atiriri wina nyamu iyo kiu ni kindu kia mbere Wajackoyah aratunengera na ni wega agacoka kuma hau agakwira atiriri wewe ndaguthondeka mbia ni undu wa financial liberation nigetha bururi ona ndukanoe maroni ringi ri he kindu kingi tugunengera ni mwino yaririe na hawa ona ndukata wewe ndaguthie kwaria nayo ri we ndithina waku weria nayo na arakunengera nyamu iria kwanja tirutagwo thumu koguo ri nyoka yothe ituikaga ni rutagwo thumu ri ni nyamu igikuraga use yourself riu ta imagine ati wi gwaku taru hara uikaraga ati na kiaga kia nyoka kiriganĩtie rĩ kĩraitigĩrĩ jamba na gĩke hau hangĩ mũgũnda ũcio ũtigarĩte wĩna bangi handĩte ngĩũragia andũ agatũndũ ka he mũndũ wĩna mũgũnda wa komborithia onu wake mũthuri nĩ maritũ ti mahũthũ ũguo reciria ati wikarite hau ati hwaini utuku ati wikage ati wina mundu wa kuhingurira umenya hitie kuria nginya ngui yaku na nyau na nguku kindu gera kirauma nja hitinde ngitigia baire no ikuria koguo ati urenda kumiakira wega umithiurukirie na mahiga kundu guothe ati ndikage undu ingiuma project nini aza ona ungigia na mugunda tau tungigia na migunda ya kurithagia nyamu icio ri hiti nyona tondu gwiko ndikane Nigeria kandiko ni nyona andu mena cio misi kuri andu ugakoraga ikiritwo kinyamu guku mundu agitembea nayo town kindu kia mbere no nginya mbikire gicuma kanua igitembea kore guothe rathie tondu riu ri ni muguthie nawe kuria o we mwenyewe na iruma reo ndakwira kuruma tu muthirimo waku no nginya ngiuma na kuguru gwe guothe atikoragwo ndungi uguo niguo hiti hana riu ri ndagiuga ati ucio ni Wajackoyah oko nwe tuguthura ri macio nimo maundu maria tukwambiria kwihariria twita bururi omundu ambiririe kura space ya gwake mundu kana njoke gicagia rore kwa ure kuhana ni uthioka ugurire baba anyu hitigiri omwira no ruta wira wa reproduction mwira muthe abe ni magira twana kwake ero magira twana kwaku ala kameli tatu kedia ngiri magana meri tondu riu ri no kahoya muno tuciaro twa jamba igaciara jamba nyingi tondu riu wira uria munene riu ni gutuma nyamu iria kuria China ndaigua ni China no ndacokire ngirora ngiona maundu maingi ati aritie ri ni wishful thinking yata ni maundu meho aca tariu ati kuga ati ne igua gati China ni maguraga nyamu icio kuga ati onake ne iguaga ri ni kuga onake ndoi ni hiace no ndiraigua ne rathiete benchmarking arabrie na US kuria rathire migunda ire kuragio bangi ndiraigua ati ne aracoka kirekere ndio kana ni mucoku kana we guonete na nduthi nguna karari guku Hawaii ti urari na nduthi akarare guku ari ha murango uyu ungi we akiri mucoku guku ndiraigua ne aragera China nigetha thia karie na aria mahuthagira nyamu icio arie nao acoke riu oke okite na guku ni undu wa
wa kuria kiria ni undu wa ukeria na marakigura kindu gitagwo Venom. Yes. Kandi gitagwo Venom. Ya kiria ya nyoka. Ini ya nyoka. You know that is Wajackoyah for you. Na mararia wega. Taruana Justina, areto Justina. Ini aria wega. Ndaigua kiuga maundu maya aikoro mafururi kana kambuni cia andu kiumbe ciaragia uhoro wa uria rucio igakorwo ci njega ri na ikota minimize ginya cost na ihota guthondeka faida ri akorie tiri bururi naguo ri ungiagwiciria in that direction niki muri jarigi ndararia wega